Yes, ngunyite ugeni mwiroreri wakwa na otogwo ndaikorwo ngigutaririe ni ati muthenya wa umuthi twi guku kundu kuikaine ta Gatumbo guku ni Kandara guku ni Kandara county ya Murang'a kuria itura riri riukite hamwe makanitha mothe nigetha gukorwo makihoera itura riri thutha wa mawaganu maria magikoretwo makihanika guku ikuo unyi wa njohi na maundu maingi maria makoretwo makihanika mwena uyu ngumenyithie ni njitagwo Nyarari ya Murang'a na ndina mam haha uria gukorwo agitutariria hihi gitumi kia gukorwo maki hold mucemanio uyu na hihi mokire atia makigia na riciria ria gukorwo makinyitana kanitha citiganite. Karibu sana mam, wambe tutaririe maritwa maku no twire kana ukiri muikari wa guku. Ni njitagwo Evangelist Martha Gathoni wa Kamau na ndi muikari wa guku ni tondu ni ndumitwo njuke hunje itura riri itura kanitha itagwo Rightward Ministries kuria Gathegu na ndikiri umwe waria maratumirwo ni Ngai nigetha muke matongorie mahoya maya nigetha guo turirire Ngai ni tondu wa itura ritu na andu magaruruke. Ngithikiriria umuthi mahunjio na igwa mutungatiri akiuga mukite hamwe nigetha gukorwo mukihoera itura riri na ndona kwina makanitha maingi muno makiria. Tariki no tutaririe idea yokire nao mundu specific yokire nao nigetha mukiuga nitukunyitana kanitha ici na itura ritu tukorwo tukihoera itura riri. Thank you muno Nyarari ya Murang'a. Reciria riri reke tuge riumanire na Ngai no reciria riothe riumanite na Ngai ndahotaga kuruta wira we mwene ekiraga reciria thiini wa mundu na riria rekirirwo thiini wa mundu muhunjio cio ari last year etagwo father uria wari guku father in charge no akiuma guku atahotete guka complete undu ucio na Ngai agicoka agikira reciria riu kuri muhunjia wetagwo Pastor Lewis na niwe urahotire gucokaniriria yani gweta ahunjia a makanitha mothe aracacio muhunjia ritwa riake ria mundu wothe we kanitha guku no tumitwo guku nigetha guo tucemanie hamwe na tugigiuka gitwira riciria riria Ngai ekirite thiini wa ngoro yake na ithu tugikigwa ni riciria riega no kuria gutari mundu rahotete kuriambiriria muhunjia wothe arari na kiriro kiu no kuragitwika riu Ngai ndagituhuthira ithuothe arahuthiririo mwe nigetha tucokaniririe na riria turagiukire hamwe turetikira undu ucio. Hita ringi ni maundu mamwe na mariku maria matumite mone ni tukwenda kuhoera itura ritu. Undu umwe munene muno ni ati utonga wa Ngai ni andu na hindiria andu manyaririka na hindiria andu Ngai ona andu ni kupereci marapereci kana ni guthira marathira ni undu wa waganu kana ni tondu ringi woganga kana gitumio giothe Ngai kingituma one andu ni kuri andu macayaga muno ringi aciari magacaya ringi andu akanitha magacaya o mundu agacaya na riu kiriro kiu ni gikinyirite Ngai muno makiria undu uri country wide wa uhoro wa nyui wa njohi ukona ciana ni itwikire hopeless ni itwikire helpless igathie igakinyirira ni uhoro cio kinya wa gucommit suicide ona maundu ma mundu kuona ni athomire ndari wira ni arona muturire wake ni wakinyire muico akona riu undu uria mwega nake no uhoro wa gwitukania na maundu mau matari mega undu ucio ungi ni uhoro wa mawagi ma mawira ugekora andu ni metonyanirie na uici gukaiwo ng'ombe gukaiwo nguruwe gukaiwa indo cia migunda ta makorofia yani waganu wa mithemba yothe kuragana tariu kuri mwanake makinywa njohi anyitire mwanake uria ungi akimuikia akiguthwo ni ruthingo agikua hau riu ni gicayo kinene muno tondu ithu riria tukuhunjia tugaga Saitani arikia nawe athiaga hari mundu ucio turakiona riria tuguka hamwe guti Ngai angiririrwo na Ngai igwe kiriro kia andu ake Ngai ni okaga akarehe solution ni tondu muno makiria ithu tutiugaga ta thirikari tondu thirikari yo ikuhura na bara kwa bara no ithu ni twi kuri hinya ungi munene ukoragwo riera-ini na roho ucio ni wingiraga andu ugekora mundu ona areka giko atakumenya agacoka kuria raici ino ni ndoragana ene ni ndiraire ng'ombe ya ng'ania ene ni ndirarumire mami ene ni ndathomete ngathie university na rugwikire mundu hatari na tondu andu acio mundu uri njera ndangihota kwiruta ona gikona milioni cigana ndangihota kwiruta mundu arutagwo ni mundu uria winja nikio tukite nigetha guo tukaire Ngai aria mari njera cia miturire aria manyititwo ni njohi iyo ni njera aria mari uici-ini ni njera aria mari utharia-ini ni njera aria maraiya ni njera aria makuire ngoro no njera na maundu macio mothe no matumite tugomane muthenya wa umuthi. Okay, sawa. Ni ukorwo ukimembatia mundu gwitwo Joeli na
reke hihi nĩ rĩtana ta rĩrĩkũ evangelist ũngĩenda gũikia kũrĩ andũ a itũũra rĩrĩ? Rĩtana rĩrĩa ingĩenda gũikia kũrĩ itũũra rĩrĩ nĩ mũndũ wothe amenye atĩ rĩrĩa wona mũndũ ũcio ũngĩ ũkona Ngai, wona mũndũ arĩ mũrĩu tiga kwaria mĩario ĩtarĩ mĩega. Ũndũ ũcio handũ ha kũruta mũndũ ũrĩa tarĩu kũrĩ hĩndĩ tene ndathiaga kanitha o rũcinĩ mahoya na rĩu nĩ manjĩraga atĩrĩrĩ, wathiĩ rĩ ũtũhoere, ũkona mũndũ ũcio rĩ ti kwenda endete gũkorwo ũndũ-inĩ ũrĩkũ, no we ũkĩmuona na maitho ma mwĩrĩ rĩ nĩ ũrona mũndũ ũcio tarĩ kwenda endete, no mũndũ ũcio arakwĩra ũthiĩ ũmũhoere nĩkĩ? Nĩ kũmenya hinya ũrĩa ũngĩmũruta thĩinĩ wa ũndũ ũcio rĩ nĩ mahoya. Ũguo nĩ ũndũ ũraingĩra andũ a itũũra rĩrĩ, kana nĩ mũciari wĩna mwana wĩna thĩna ta ũcio, ndakamũthinĩkanie, nĩ acoke maru-inĩ arĩrĩre Ngai, ethaithe Ngai amwĩre niĩ no nemwo, no ũndũ ũrĩa ũremaga mũndũ Ngai ndaremagwo. Rekei tũtige gwĩtĩkĩra gũthika ciana citũ nĩ ũndũ nĩ tũhetwo hinya na wathani, tũtingĩhũthĩra gĩthũri ta ũrĩa thirikari ĩhũthagĩra, nĩ tondũ rĩngĩ mbara ya roho ndĩhũthagĩrwo gĩthũri, ĩrũagwo na arĩa marũaga mbara cia roho, na nĩwe Kristo Jesu na Roho Mũtheru. Nĩ ũndũ ũcio hĩndĩ ĩrĩa twa-apply Roho Mũtheru twamũnyita ũgeni, hĩndĩ ĩrĩa Ngai atwĩra ũkai hamwe toguo tũkĩte, nĩ okaga na akaruta wĩra ũrĩa agũkĩte kũruta. Ũguo aciari ingĩ-ma-request ona to itũũra rĩrĩ tondũ nĩ ta bũrũri wothe, mũndũ ũrĩa wĩna mũndũ mũrĩu, mũndũ ũrĩa wĩna mũirĩtu rĩngĩ ũhereirwo ciana mũciĩ, nĩ atige kũmũthinĩkania, nĩ atige kwaria ciugo njũru, nĩ ũndũ kiugo kĩa Ngai kiugaga thĩinĩ wa thimo atĩ rũrĩmĩ nĩ rũrĩ na hinya, rũrĩmĩ rũrĩ na hinya rwa gwathĩrĩria mũndũ muoyo-inĩ kana gĩkuũ-inĩ. Ona mathĩna maya manenehire mũno nĩ ũndũ wa kũrigwo. Rĩrĩa your brother kana your sister nyua waragia ciugo itarĩ njega, ũkamwĩra we gũtirĩ ũndũ ũngĩ wĩciragia tiga njohi, mwaragĩria ũkamwĩra we wĩ mũndũ wa bata, ngomũnũhaga kĩndũ kĩrĩa kĩa bata, ũkamwarĩria maũndũ mega, maũndũ ma gũcokia muoyo ngoro yake, enibai kĩrĩa ũrakirĩti thĩinĩ wa ngoro yake no kĩriumĩrĩra. Thank you mũno Evangelist. Nĩgetha gwĩtĩkĩrie ũthiĩ harĩa ũguo, ndamenya nĩ ũrathiĩ gũkorwo ũgĩtongoria harĩa ũguo. Asante sana. Na tũkehoka itũũra rĩrĩ maũndũ nĩ magũcenjia. Thank you mũno. Ngai witũ mũrathime nĩ wĩra mwega mũraruta, na nĩ tũĩ itũũra rĩrĩ it will never remain the same, nĩ tondũ kũrĩa guothe Jesu athiaga agĩkaga wega. Amen. Aya, asante sana. Ngwenda tũkorwo tũkĩaria na mũikari ũngĩ wa gũkũ nĩgetha nake agĩkorwo agĩtũtarĩria hihi etagwo atĩa, ekaga atĩa, na agĩtũtarĩrie onake ta rĩngĩ itũũra rĩrĩ nĩ maũndũ marĩkũ mamwe makoretwo makĩhanĩka. Karibu sana. Asante. Twathia Tenyarari. Kagabiũ. Thengiũ mũno nĩ gũgĩkinya gũkũ gwitũ, na njĩtagwo Njũgũna wa Mũbea. Nĩ niĩ chairman wa kĩama kĩa Jubilee thĩinĩ wa kaũntĩ ya Mũrang'a, no rĩrĩ nĩ itũũra rĩakwa nĩkuo nyumĩte. Nĩguo. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrona nĩ mũkĩte hamwe nĩgetha gũkorwo mũkĩhoera itũũra rĩrĩ rĩanyu. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩte gũkũ nĩgetha tũtuĩke a kũhoera itũũra, tondũ kwaria ũira wa ma niĩ mwene nĩ ũmwe wa andũ arĩa mangiuga manyarirĩkĩte mũno thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ, kuona my brother last year mweri wa ĩnana nĩ oragĩirwo ro haha rũgongo nĩ mwanake agĩthecangwo na cuba marĩ haha ũguo kĩrabu-inĩ. So nĩ kaũndũ gatũhutĩtie ta itũũra, na rĩrĩa tũgũka nĩ kuonania atĩ maũndũ macio marĩ ruo-inĩ thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ, nĩ tũkona nĩ ma thirikari no ĩremwo na andũ arĩa angĩ no maremwo, na o Ngai nĩ tũĩ maũndũ maya mothe no ahote. Nĩkĩo tũkĩte gũkũ tũkanyitanĩra nĩgetha tũtuĩke a kũhoya. Tiga hihi ta rĩngĩ ũnyui wa njohi, nĩ maũndũ mamwe mangĩ marĩkũ matũmĩte mũkorwo mũkĩnyitana na kũhoera itũũra rĩrĩ? Kĩrĩa mũno gĩthũkĩtie itũũra rĩrĩ nĩ ũnyui wa ũtheri wa bangi, actually wĩ igũrũ mũno thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ, na wĩici. Gũkũ gũtirĩ ũtukũ ũraigua gũtarĩ na mũndũ wĩirwo ng'ombe, akaiywo mbũri. Maũndũ macio nĩmo matũmĩte itũũra rĩrĩ rĩgakorwo rĩthũku, na maũndũ maya mothe marahanĩka rĩmwe warora nĩ ta andũ aya nĩgetha mone gĩa kũhũthĩra mũndũ arambindwo kũiya, nĩgetha mũndũ one mbeca cia kũgũra bangi kana njohi, arĩmbindwo o gũka kũiya gabũri ka mũndũ, o iye ngũkũ ya mũndũ. Koguo nĩ ũgwati mũnene mũno tũngĩkorwo andũ makirĩte, nĩkĩo gĩtũmĩte tũkorwo andũ othe makiumĩra, nĩ tondũ wa ũrĩa manyarirĩtwo nĩ wici.
tarĩngĩ apart from tarĩngĩ mahoya marĩa maratabanio mũthenya ũmũthĩ hena tarĩngĩ mĩtaratara kana maũndũ mũrageria gwĩka ta andũ a itũra athuri a itũra nĩgetha tarĩngĩ kũnyihanyihia mawici maya ithuĩ na no nyende kuuga ũguo one thirikari ĩrĩa ĩkuo CS Alice aimĩte oro itũra rĩrĩ ritũ rĩa Mũrũka o hao no haha ti haraihu but thĩinĩ wa itũra-inĩ rĩrĩ gũkũ nĩ kwarĩ haha o Gatumbo o ha opposite nĩ kwarĩ na thigari ciatũrĩte kuo cikĩũka ikĩeherio tũtikĩũĩ makĩeheririe nĩkĩ na no twĩhoe thirikari tondũ rĩrĩa itũra rĩagĩa na mawaganu rĩagĩa na wĩici kĩrĩndũ kĩrĩa mabatiĩ gũkorwo magĩka ta thirikari no tũmehoe mabe matũcokerie ũgitĩri thĩinĩ wa itũra-inĩ rĩrĩ o tũkĩhũranaga na maũndũ marĩa mangĩ mothe tondũ wĩici ũyũ ũrahanĩka tondũ itũra rĩrĩ rĩothe thigari no cionire kũndũ gwĩtwo Makenji kana ũcione Mũrũka na nĩ handũ haraihu mũno koguo mawaganu nĩ marahanĩka na nĩkĩo raigua nginya andũ kũragana ũroragwo mũthenya barigici ta my brother ũragirwo mũthenya thata ici so nĩ maũndũ mena magigi mũno no tũkwĩhoya thirikari onokorwo hihi tũtikĩũĩ nĩkĩ kĩatũmire maũndũ maya makĩhanĩke nĩ wega mabe matũcokerie ũgitĩri thĩinĩ wa itũra ritũ rĩa Gatumbo handũ hothe twahoya ũgitĩri nĩgetha andũ aya tũgĩcoka kũnyitanĩra na andũ arĩa megũtũmwo kuo macibu na mahendimeni magiĩ na wĩra mũhũthũ wa kũhĩtana na andũ aya mareka ciĩko ici kũu no kuga ũngĩkorwo itũra ritũ rĩgĩkũra no tũngĩrekereria itũra rĩrĩ ritũ tũrekererie hendimeni hati handũ arĩhota kũmatwara tondũ at the end arĩũka eike no tũngĩhota kũnyitanĩra na arĩa othe megũtũmwo kuo ũgitĩri-inĩ maũndũ maya mothe njoke njĩte rĩtana thĩinĩ wa itũra-inĩ rĩrĩ andũ metĩkĩre tũnyitĩrĩre hendimeni tũgĩe na karĩ kamĩtĩ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ andũ arĩa marĩkoragwo makĩmenya kana nĩ mĩriũngũ ĩrĩ ĩkoragwo kuo ũtukũ nĩgetha twambe tũmenye andũ aya mareka ciĩko ici nĩa na maraima kũ na nĩkĩ kĩratũma maũndũ maya mahanĩke so nĩkĩo tũrehoya mũno na no ndĩhoe andũ metĩkĩre tũnyitane nao na nĩgetha itũra rĩkĩagĩra rĩambagĩrĩria kwagĩra na ithuĩ ene wow tũkĩrĩkĩrĩria tarĩngĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩenda gũkĩra mũingĩ tũkĩrĩkĩrĩria ciugo ciaku cia mũico niĩ ciugo ciakwa cia mũico no ngwĩhoya andũ aitũ na ikari othe a Mũrũka ngĩmehoya mathiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra na makĩria mũno ihinda-inĩ rĩrĩ tũrorete rĩa siasa nĩ ngakorwo ndĩ irebe-inĩ ngĩrũgama gĩturwa kĩa MCA thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ rĩa Mũrũka ndĩmere niĩ agenda ciakwa kĩndũ kĩa mbere nĩ ũgitĩri gũtirĩ maũndũ tũngĩka na gũtirĩ maendeleo mangĩoneka tũtarĩ na ũgitĩri ũrĩa wagĩrĩire nĩ ngatigĩrĩra atĩ nĩ twathondeka mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire andũ mahote gũikara na thayũ njũragano ciage twagĩa na ũgitĩri mwega ũhoro wa ũnyui wa njohi na bangi na kĩrĩa kĩngĩ anake aitũ magaga tondũ gũtirĩ mawĩra merĩirwo mawĩra marĩa matakona no nĩ tũkahota kũrehe iganda create mawĩra marĩa mekuo thĩinĩ wa counties tũtigĩrĩre anake aitũ ona nĩo maragunĩka no rĩu andũ arĩa mekuo nĩ andũ mataratũteithia na andũ matarateithia andũ aitũ nĩkĩo anake aitũ matuĩkĩte desperate makambĩrĩria gũkorwo mena depression makahota gũthagĩra indo iria citamagĩrĩire o niĩ nĩ ngatigĩrĩra andũ aitũ tondũ ndĩ mũndũ mũnini nĩ ngetĩkĩra atĩ nĩ twanyitanĩra turutithanie wĩra nao na tũgĩge mawĩra maya nĩguo wow I'm wishing you all the best hihi tarĩngĩ ũrarũgama na kĩama kĩrĩkũ niĩ ndĩ wa kĩama kĩa Jubilee tondũ no niĩ chairman wa kĩama koguo niĩ ndĩrĩ kĩama-inĩ kĩa Jubilee kĩrĩa gĩtongoretio nĩ former president Uhuru Muigai wa Kenyatta na tũrakiuga gwa kahinda-inĩ gaka nĩ mũbea na Matiang'i asante sana mwĩrori-inĩ wakĩigua we mũikari wa gũkũ nĩ Mũrũka wakĩigua your incoming MCA ahana nĩ arakũhoya kura yaku na arakĩrũgama na gĩturwa kana na kĩama kĩa Jubilee so mũndũ ti ũngĩ mũndũ nĩwe ũyũ na wakĩigua maũndũ marĩa agĩkorwo agĩgĩka ũndũ wa mbere nĩ kũhukia ũnyui wothe wa ndawa cia kũrebia na nĩgetha itũra rĩrĩ rĩgĩkorwo rĩgĩkĩagĩra asante sana thank you wish all the best na maũndũ mothe nĩ makwagĩrĩra thank you twakena mũno nĩguo asante gũkena mũno nĩ gũka kwanyu na no twende kuona andũ arĩa maimĩte kanitha please ĩtĩkĩra kũrũgama angĩkorwo umĩte kanitha-inĩ wa Catholic wow twapigie makofi hallelujah wow
Congratulations. Thank you. Get seated. Tukira ikarathi. Kanitha wa AIPCA. AIPCA Independent. Wow, thank you. Hallelujah. Makofi. Asanteni sana. The Reference Church. Wow, mchungaji, tuko na watu wengine huko, tuwapigie makofi. Asanteni sana. Faith Generation. Faith Generation. Asante sana, asante sana. Wow, tuwapigie makofi. ACK, Anglican Church of Kenya. Okay, asante sana. Tuwapigie makofi. Hallelujah. PEFA Church, hadwa PEFA, ikoroga mara PEFA we hamwe na iwe. Okay, thank you. Meho haria tumahurire rohi. Makanitha rĩu nĩ maingĩ tajira wa kwitana kweta. PCEA. Oh yes, hallelujah. Asante sana, karibuni sana. Full Gospel Churches of Kenya. Asante sana. Wow. Haya. Nikumbushe hiyo ingine. Right one. Natukale tuona. Oh wow. Wapigie makofi. Asante sana. Haya, ingine. Okoka tukira kurugama. Haya, let us appreciate them. Leo. Na leo tukire twakora guku na tutira merite ni turoka na yurite guku. Tumahurire rohi. Oh hallelujah. Asante sana. Thank you very much. Thank you. Asante sana tuhure mutugatire ucio roheri rwega. Aroge. Asante sana. Nitukaneta muno. Tondu turetikia ni tukurathimwo ni Ngai. Twakinya haku turenda kuharia ngoro citu tuigua mwambo wa Ngai. Koguo ni tukwenda airithia mathie haria matuhe rwimbo rumwe rwa Gĩgatoreki na rwimbo rumwe icia kĩgoco. Nigetha tugĩe na mweke wa kuharia ndungata ya Ngai nigetha arie kiugo kia Ngai kimwe nigitũragia mũndũ muoyo. Rũgatoreki rumwe na rumwe rũrũ rũngĩ rwa kĩgoco. Thank you very much. Andũ aya angĩ othe rũgamai na igũrũ tũtikũmũiga. Tukwenda ranji gĩkinya tũthiĩ tũkarĩe ranji mũciĩ tondũ mũthĩ tũtirugĩte ranji gũkũ na nĩ tũkũrĩa cikĩroho. Asanteni sana. Tũrũgame na igũrũ tũgoce Ngai. Twĩna andũ a media me gũkũ koguo ikare wega. Wahota kuoneka hwainĩ kwa Inoro wathamĩtie kanua koguo nĩ wega ũikare wega tondũ wahota kuoneka kũrĩa TV-inĩ. Yes, thank you mũno. Abata igũrũ ndwa kũgoca. Ngai nĩwe kũmũrathima mũno. Tũkũhoya mũtũhe kĩgoco kĩmwe. Twambie na rwa Gatoreki rũmwe tũrĩkie na kĩgoco nĩgetha twĩte mũtungati ũrĩa ũgũtũhunjĩria na nĩwe gwĩta ũrĩa ũkũmũtũmĩra ithomo. Yes.
Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri. Bora Yesu Amen. Hamwe na kuhoera daimono. Daimono mwite da kuhoerwo cena kugererio. Nitratwarana. Thigo cia Jericho itiamomokire tondu wa mahoya. Joshua kwewe nikiekire? Kugereria. He shouted the loud. Amen. Nitwagire kugereria Shaitani aconoke amenya twi guku tugereria twambararia Jesu. Hallelujah. Amen. Tukwenda guthomerwo ciugo cia Mwathani nigetha twarie ciugo cia Mwathani na njira nguhi. Actually, as we build from what our brother have just shared with us, nigetha tugie na ihinda riega ria kuhoya. Tukire kuhoya na nitukwenda kuhoya. In fact, hida ile kalenda ile ya mahoya ni hida ya dhaumu. This is the time when the heaven is open. So let's have the word of the Lord. Praise be to God. Ndirenda tuone ibuku ria Thama ithatu tukirutia muhari wa mugwanja. Thama ithatu tukirutia muhari wa mugwanja ni ithomo ritu ria mbere. Nake Jehova akiuga atiri, itherũ nĩ nyonete mĩnyarirĩko ya andũ akwa arĩa marĩ Misiri, na ngaigua kĩrĩro kĩao nĩ ũndũ wa kaburo akuo, tondũ nĩ njũĩ maruo marĩa marĩ namo, na niĩ ngĩikũrũkĩte nĩguo ndĩmateithũre moko-inĩ ma andũ a Misiri, ndĩmarute bũrũri ũcio, ndĩmahire bũrũri mwega mwariĩ wa bũrũri wĩ irĩma, wa bũrũri wĩ iria na ũũkĩ, na nĩkuo gũtũũrĩtwo nĩ kĩruka kĩrĩa gĩa Kaanani na kĩa Hiti na kĩa Mori na kĩa Perizi na kĩa Hivi na kĩa
Jebusi na rĩrĩ rĩu kĩrĩro kĩa ciana cia Isiraeli nĩ kĩnginyĩrĩire ona ningĩ nĩ nyonete kũhinyĩrĩrio kũrĩa mahinyĩrĩirio nĩ andũ a Misiri. Ũndũ ũcio ũka rĩu ngũtũme kũrĩ Firaũni nĩgetha ũkoimagarie andũ akwa ciana cia Isiraeli ũmarute bũrũri wa Misiri. The second reading kuma thĩinĩ wa Mariko 5. Mark chapter 5. Magĩkinya mũrĩmo ũrĩa wa iria bũrũri wa Agerasi na arĩkia kuma marikabu-inĩ ihinda rĩu agĩtũngwo nĩ mũndũ oimĩte mbĩrĩra-inĩ wĩna ngoma thũku watũire kũu mbĩrĩra-inĩ na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũcoka kũmuoha na kĩndũ ona mĩnyororo nĩgũkorwo anohwo kaingĩ na mbĩngũ cia magũrũ na mĩnyororo nayo mĩnyororo ĩkaga hinya wa kũmũhoreria. Na hingo ciothe ũtukũ na mũthenya kũu mbĩrĩra-inĩ ona kũu irĩma-inĩ atũire akayaga na agetemengaga na mahiga nake ona Jesũ eharaya akĩhanyũka akĩmũinamĩrĩra akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ, twĩna ũhoro ũrĩkũ ithuĩ nawe Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno? Ndagũthaitha na Ngai ndũkanyariire tondũ we nĩanĩrĩire atĩrĩ, ngoma ĩno thũku nduma thĩinĩ wa mũndũ ũyũ. Agĩcoka akĩmũũria, wĩtagwo atĩa? Nake akĩmwĩra, njĩtagwo Legioni, tondũ tũrĩ aingĩ. Akĩmũthaitha mũno ndagacingate ciume bũrũri ũcio. Na rĩrĩ, kũu kĩrĩma-inĩ kwarĩ rũũru rũnene rwa ngũrwe rwarĩaga. Nacio ngoma ikĩmũthaitha ikiuga, tũtũme thĩinĩ wa ngũrwe iria tũtonye harĩ cio. Nowe agĩciĩtĩkĩria, nacio ngoma iria citũku ikiuma igĩtonya ngũrwe, rũũru ruothe rũkĩharũrũka kĩgaragaro-inĩ na ihenya rũgĩtonya ona thĩinĩ o iria thĩinĩ, ngũrwe cigana ta ngiri 2,000 igĩtwarwo nĩ maĩ. Gũthoma gwitũ gwakinya hau. Ngatho kũrĩ Ngai. Tũhoe. Ĩtĩkĩra Mwathani kwaria na niĩ nĩgetha kiugo gĩaku gĩkinyĩre andũ aya othe monganĩte nduka-inĩ ici cia Gatumbo. Roho Mũtheru we watigirwo kũrĩ ithuĩ wĩ mũrutani na ũgĩtigwo wĩ mũteithia kũrĩ ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtungata tũrĩ ithuothe nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Atungatĩri a Gatumbo, Father Bao, na in absentia, Father Gabriel, who is the father in charge of Gudoro Parish, athuri a kanitha na andũ othe atũkĩte itũra-inĩ rĩrĩ, nĩngwenda kũmũgeithia na ngeithi cia andũ a Mwathani. Mũrĩeka? Tũgeithanie ũguo, Ngai nĩ mwega. Njĩtagwo Samuel, toguo ngugĩte mbere, na ngĩrĩ mũhonoku. Nĩngwenda kũnyiha mũno tondũ atungatĩri acio othe wona haha gũtirĩ ona ũmwe ũtarĩ na kĩhoto no tangĩaria kiugo kĩa Mwathani. So I want to say I feel humbled nĩ tondũ wa kũnjigĩrĩra moko nĩgetha hunjie mũikarĩte thĩ.
rĩu mũnyitĩrĩre ta Harũni na Huru ũrĩa manyitĩrĩire Musa. Tũnganĩte gũkũ na ngwenda kwaria ũndũ mũnini mũno kũringana na ciugo icio twathoma ibuku rĩa Thama 3. Twacoka twathoma Injili ya Mariko 5 kuruta mwari wa mbere ũikũrũkĩte ũguo. Thĩinĩ wa Thama ĩraria ũhoro wa ciana cia Isiraeli ũrĩa ciarĩhinyĩrĩrie. No Bible ĩrauga Ngai akĩigua akĩona na agĩtũmana. So my message is very simple. Ramũndũ ũcio ngĩmũriganĩtie mwĩre Gatumbo nĩtũtũmanĩirwo. That's our message. Tell your neighbor, Ngai nĩatũtũmanĩire. Na nĩkĩo waigua ũrĩa wa introduce auga mũndũ ũmwe akĩarĩrio. Niĩ ndikarĩte gũkũ mũno, ndikarĩte mĩeri 2 na thikũ 21. No ndoka itaninĩte kiumia kĩmwe mũtungatĩri ũrĩa wathoma kiugo kĩa Mwathani akĩnjĩra mararĩ handũ na batha mathiko na aramwĩra gũbangwo mahoya tondũ itũũra rĩrĩ andũ nĩmegũthira. Rĩrĩa ũhoro ũcio wokire nake Levis and the rest waikarwo thĩ tũkiuga na ũthikĩrĩrio wega mũno tena mũndũ cimwete Saitani ndetigagĩra andũ. Satan is not respecter of persons. Saitani ndetigagĩra andũ maũthĩ. Na nĩkĩo gũkora aingĩra kwa SK ũrĩa angĩka na arutaga mawĩra matatũ. Wĩra wake nĩ gwĩka atĩa? Kũiya, kũhurunja na kũũraga. Oraga mũndũ ũrĩa woragwo, oraga mwana ũrĩa wakua wa SK, ũgakora mwana ũcio ahikanĩtie kwa Full Gospel. Nake ũcio ũhikanĩirio kwa Full Gospel, ũgakora we are intertwined. Tumeshikana katika jambo hili na jambo lingine. Kwa hivyo tukigwa okay, why should we fight? So we are going to have that end of denomination rift. Na turera mundu reto le leader wa gathini agutuhoera. Then we have a very serious thing, suicidal spirit. Andu kweyuraga. Na goko ni mukioi. Ndi gutire mundu wakwirwa atagokaraja. Ndati mundu ngiweregete na haha. We need to come to the end of that. Na nĩ roho mũru na hau ti mũndũ nĩ Saitani rake no wako yakuhunja na gwĩka atĩa na mwana akua ndariũkaga. Mimi akera mimi ndigorotwo nĩ mũtunga ndathika mũndũ akariũka ko niĩ ndĩrerire andũ ndirĩ yandatĩka ndĩkĩatĩka mũtungatĩri mwega tu gũthikana no akũhunjĩria andũ matũre muoyo nĩtũratwarana rĩu ũguo tũkĩte niĩ ndona anake aya na nĩmangũrĩire niĩ ngũrĩirwo mũthĩ kahũa nĩ mwanake auga rĩu tondira kũhotha mũtungatĩri nyua kahũa rĩu ndanyua ndamũhoera na tondũ ndarĩ na mũndũ mwaka ũndũ ũngĩthira no menya gwaciarwo nĩ ati ningatuo ithuĩ agatuo nĩtũratwarana aciara kairĩ tugagetwo kĩng'ori kagetwo rĩu toga tũhoere anake acio mahikanie. It is for the benefit of all of us. Nĩtũraiguithania no nĩ harĩ na ũndũ mũũru ũrĩa tũkũhoera kĩndũ gĩtagwo idleness and laziness. Ngai omba Adamu amũigire mũgũnda-inĩ wa Edeni akĩmwĩra rĩmaga na ũrutage wĩra. Na ngorwo gwĩ kĩndũ tũkwenda kũhũrana nakĩo na ũyũ nĩ roho ti wa Ngarĩ kana ũ ona cibũkithie ndakĩo andũ acio maikaraga haha na ti kũruta wĩra na nĩ kĩũndũ kĩũru tũkĩrĩra buroci. Rĩu koguo nĩ tũkwenda kũhoya anake acio mokaga the idleness is a spirit. Nĩmwanyikia ndauga nĩ kĩroho gĩtũmaga mwanake okĩra rũcinĩ handũ athiĩ gũtuĩra agoka haha nĩ kĩroho. We want to rebuke that spirit. Tunaelewana? And we'll ask our pastor, Pastor Gitao, will lead us to that. The other prayer that we want to pray, spirit of sexual immorality. Roho cio mũũru wa waganu nĩguo tũmaga cibu akauga wona kana kanini ũkona mũtumia ona kana no nginya ũgĩkene sababu gĩthiko na igena tiana haha kwenya gĩa Nairobi tũrĩkwa andũ matuĩke ũcio nĩguo wĩra wao no nĩ mwana akĩgũkenia nakĩ ikwenda kwa mũndũ ũcio nĩ roho mũũru wake wa waganu. So we shall ask Pastor Reverend Geshohe
no turemeresho hi Pastor Murege ndio baba bitu oyo ono akohoera roho cio mungu ucio ratumakinya cipo araga toro amen roho cio ndugo toka weka atia niga toire tutoto na mutumana tarondo moni ni de maragwa ri na nda tugatagari kana na kale TV ni kana kanini kanyitirwo na kamara bogathikirwo muthithi kana kanini kanyitirwo na gakiuragwo ni muthia TV ni gathikirwo pale ciakwa you can imagine ruo twali naru tunaga mundu wothe utari mutumia tugeciria tumwikate tondu agehinyo na ageciria maundu mari tugara kumahinya kiroho nigetha mundu ahikanie ukanagio ni mukaguo no roho cio ni muru baratuma anake manyua akiinuka uguo ndangio jeci na no nigetha woyo jeci mundu aheagwo dawa ya gwathimura nigetha wagathimura